Ona mbere ya bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna ĩthometwo ciikaro-inĩ cia mbunge Aramithi yũkĩte, ambunge na maseneta nĩ manjĩrĩirie gũkanĩrĩra. Marokanĩrĩra makĩũrania kĩgĩna kĩrĩa kĩbatiĩ kũgaĩrwo thirikari cia kaunti irĩ hamwe, kũrĩa kamĩtĩ ya bajeti ya mbunge ya bũrũri ĩrendekithia kaunti iheo ciringi 420 bilioni, 5 bilioni makĩria ma iria ciagairwo mwaka ũyũ ũrathira wa kĩgĩna. No kamĩtĩ ya bajeti ya Senate, arĩa mabatiĩ gũtetera thirikari cia kaunti, marauga kaunti ibatiĩ kũgaĩrwo ciringi 454.7 bilioni mwaka ũyũ ũroka. Senate ĩrauga ĩrendekithia mbeca ici nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa honge cia bũrũri cigĩrĩire thirikari cia kaunti, makiuga mbeca cia waki wa iganda, mbeca cia atambia ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ CHPs, tabarĩra cia marĩa matũrigicĩirie cia FLOCA, mbeca cia tabarĩra cia irio cia FSRP, mbeca cia kuongerera riri maciaro ma mĩgũnda NAFCDP, gatagatĩ ka ingĩ. No kamĩtĩ ya bajeti ya mbunge ya bũrũri ĩrauga gũtirĩ kĩgĩna gĩa kuongerera thirikari cia kaunti, ĩkĩorota thirikari cia kaunti nĩ gũthaya harĩ ũngania wa magoti matũũra-inĩ, ona thengia yacio kũhũrwo njeki gwĩkagwo nĩ thirikari nene, kũrĩa cirĩ hamwe ciremetwo kũngania hakuhĩ nuthu ya ciringi 99 bilioni iria ibatiĩ kũngania mwaka ũyũ ũrathira wa kĩgĩna. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.